gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa Gĩkondi kaunti-inĩ ya Nyeri ikĩhũthĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩ etĩkia gũka kũheana mathaithana mao kũrĩ Mwathani metĩkĩtie nĩ kũmaigua makĩria gĩakĩtwo harĩa nyũmba ya mũkeni Nyatha yakoragwo. Father Peter Githĩnji ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ũrũmbũiya wa aira kanitha-inĩ wa Gatoreki ũrĩa ũratungata diocese-inĩ ya Nyeri akamba gũtũhe mbica njega ya mũkeni Nyatha. Ni sister mũkonsolata warutaga wĩra misheni ya Gĩkondi gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ gũkũ gwitũ thĩinĩ wa diocese ya Nyeri kuma 1915 nginya rĩrĩa akinyire gũkua nĩ gwĩka wega kũrĩa Gĩkondi mwaka-inĩ wa 1930. Etagwo Irene Stephanie na andũ a Gĩkondi nĩ mamũtire kũmũhe rĩtwa Nyatha, na Nyatha nĩ kuga mũndũ mũiyũre nĩ tha nyingĩ. Thutha wa arĩa manamũkĩra ũrigitani gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũheana mwerekera wa harĩa nyũmba ĩno ya mũkeni yarĩ ndĩkaumbũririo na macũngĩrĩra magĩkinyĩra gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa rĩu nĩkĩo gĩakĩrĩirwo ihoero rĩa mwanya na rĩrĩa rĩhananĩtio na gĩikaro kĩa hau kabere. Andũ amwe nĩ merutĩire ta andũ a mũkawa wĩtagwo Rhino Wash nĩ mokire na group ya social local responsibility gũteithĩrĩria na kwenja magĩũka na group nene maragĩteithia kwenja rĩrĩa hahenjirwo hagĩkorwo nginya mũberethi ũrĩa mahũthagĩra maĩ marutĩtwo irima rĩenjetwo mwena ũrĩa ũngĩ wa kanitha nene ya gũkũ Gĩkondi nĩ wonekire ũrĩ ho intact, na thĩ kũrĩa maikaraga kwĩna mahiga maroneka marĩ okuo na nĩ mo original nĩkuo kwarutagwo nginya ndawa nakĩ kũrĩ na kĩndũ kĩhana ta metha mahũthagĩra ya kũrĩra kũrugĩra kana maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ kũroneka kũrĩ hana tarĩ kũndũ gwa gwĩthambĩra ĩrĩa twĩtaga bathroom na kũndũ gwa preserve irio kĩrima mekagĩra maĩ nĩguo nderirwo nĩ mũira ũmwe atĩ mekagĩra indo ciao ihehe maĩ-inĩ itigathũke ta nyama na indo ingĩ thikũ nini. Tũkĩenda kũmenya makinya marĩa makinyagwo mũira wothe angĩgakinya gũtuĩka mũtheru. Summary kana na njĩra nguhĩ ya mbere nĩ gũtuĩka ndungata ya Ngai, servant of God. Ya kerĩ atuĩke blessed tarĩu harĩ mũkeni tarĩu harĩa Nyatha arĩ, na ya mũico ni canonization nĩgetha atuĩke saint. Koguo atigarĩte hanini mũno na kĩama no kĩoneke gũkũ gwitũ na no kĩoneke gũkũ Kenya itũ nĩgetha tũgĩe ngumo. Naguo mwakĩra wa ihoero rĩrĩ no wa mwanya nĩ mũhũthĩrĩte nginyagia ũtaramu wa kuma nja ya bũrũri ũkĩgerekanio nginyagia na mĩakĩra ĩngĩ ya mabũrũri ta Italy kũrĩa nĩkuo kĩhumo kĩa wĩtĩkio wa Gatoreki. Makĩria ngĩhoya mbica ĩno kũrĩa Roma kũndũ gwĩtagwo Nettuno kũndũ kũrĩ basilica ya mũirĩtu wĩtagwo Maria Goretti. Nĩ kũndũ nĩ gĩcicio atĩ mithe kiugo igũrũ kana andũ makĩhoya mena rapport kana nĩ marĩ na ũnyitanĩru wa kĩrĩa gĩthĩ. Koguo tukĩhoya ũndũ artistic wega atĩ mũndũ arĩ igũrũ nĩ arĩhotaga kuona nĩkĩ kĩrĩ thĩ. Gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩtheru shrine. Shrine nĩ handũ hamũre handũ mũndũ angĩũka na mathĩna make ethugunde eke kĩndũ gĩtagwo reflections, handũ ha gũka kũhoera, handũ ha gũka kũhurũkia meciria wega tondũ nĩ handũ hatheru, handũ hatũragwo nĩ mũndũ mũtheru nĩ handũ hatheru. Kũringana na Father Githĩnji thutha wa mambura ma kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa mũkeni kaunti ya Nyeri yarĩ ĩmwe ya kaunti iria ciagunĩkire na njĩra nene na guakoria thirikari ĩke mĩtũkĩ nĩguo kũhĩmbĩria ũgacĩrithia wa gĩikaro gĩkĩ. Tũrarĩrĩra kinya local and national government, county government na national government itũ inyitanĩre nĩ gũkũria mũciĩ ũyũ tondũ ũkũ boost to kanitha tu nĩ ũkũ boost kinya tourism infrastructures farafara andũ a gũkũ itũũra-inĩ makwambĩrĩria ũkandomu kana tũtuka twa kwendia indo athũngũ magĩũka kana andũ arĩa maroka kwĩrorera. Koguo nĩ njĩra ya gũkũra na kũmenya gũtũũra wega. Kwa ihinda rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ kĩragwetwo gũkorwo gĩkĩgucĩrĩria makiri ma andũ kuma ituri ciothe cia thĩ. Ona thengia ya mũkeni Sister Irene Stephanie Nyatha gũkorwo akuire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, ciiko ciake cia tha no iririkanagwo. Gĩikaro gĩkĩ gĩkĩhũthĩka nĩ akristiano kuma thĩ ng'ima gũka kũneana mathaithana mao. Ngiribotera Kameme TV kuma Gĩkondi mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.